Ndung'u TV nitucoketie ngatho ni undu wa ihinda riria tukoretwo tutari hamwe ni ihinda taria mieri 3 na mwiroreri wakwa ni ngwirite aria manjariirie ni njoketie ngatho ni tondu kuri andu aingi muno makoretwo makinjaria makanjuria kai wathire ku kai mwekire atia handari twikuo na we are back nitucokete uguo riu kwambiriria riu ni muguthi mukionaga videos citu iria tugukorwo tukimurehera maundu mega maria tumuthugundeire nigetha maundu macio mathi makimuhigagia nigetha muikare muri andu arathime na andu eke wega uguo muthenya wa umuthi nitukite na tukite turi na uhoro wa unduire uria turakoretwo tugika na ndari thiini wa gikaro giki gitu na ni njui mwiroreri wakwa ni tondu ni utwendete ni utwaranite hamwe na ithue na ni utwiroreire kahinda o ka mwaka mugimari witikire gu subscribe witikire gu share videos citu nigetha uturugie gikiro kiu kingi itikira kwirorera ni tondu ni njui ni uguthoma maundu meri matatu thiini wa video ino twamurehera na iria twanjiriria nayo riu twakinya hau tukwenda kuga atiriri ni uwi kuria turari Ngai witu ni atwikite wega ni tondu andu aingi ni maranjuragia njahi ciathire ku njahi ni njoku ni tondu kahi ni gokite ona ngemi no tugukaugira no tutigukaugira umuthi muthenya wa umuthi tukwamba gwithikiriria rugano ruria uhoro uria twinaguo na ni tuguthie na mbere tuigue atiriri ugurani wa mwana agiciarwo na mburire aciaragwo atia na githe ndoiguaga ni ndi kairitu gakuru karia ndokire ndigakuite ngwenda withikiririe uria tugeguciarwo na mburi ni ndari nigetha maundu maku magirire nigetha onawe uhige na tutwaranage turi andu ogi ni tondu tureranirie atiri thiini wa YouTube channel ya Winnie wa Ndung'u turi twaranaga turi andu mohigiriire maundu mega maundu ma unduire maundu ma rorete kuria kurarugirwo irio cia muthenya wa umuthi iruga riri ti iruga rinini ni iruga rinene tukirikiriria ni ukuona atiri riuma iruga rinene nigetha aria muhana tani mwi hau ri mumenyage atiriri thiini wa maruga ta maya ri ni atia ubati gwika haha ni turona atinangia a saumu amwe na aria mararuga shafashi cie haha mwiroreri wakwa ni cirathi na mbere na kurugwo kindu giothe kikurugwo guku muthenya wa umuthi mwiroreri ni njui wi hau amwe matirite ni ahutu na ni rucini no ni megukiria tukuria ici utwarane hamwe na ithu turuge na turikie igongona rigithira ithuothe turia irio iria ciarugwo guku na tuthome o kaundu ni tondu tuguka guku muthenya wa umuthi tuthome unduire witu o hamwe na ukristiano ni tondu ni twa ona okorwo no twahonokire na ni twikaga maundu ma Kristo ri ni turi ona unduire witu uria tutangirekia uguo twarane na hamwe na ni njui ni urona atumia marokire guku kwa ndari tene nigetha marute wira magiturugagira nyama akurunga nyama ni makinyire aguthondeka njahi na njahi ngwirire ti cia kana njahi cia muthenya wa umuthi ni cia igongona ria muthemba ungi nyama cie haria uguo riu nyama ici no tukuria muthenya wa umuthi tutiinuka tutacirite na nyama cia gufry cirio hau gwiciria mwiroreri wakwa ni uraciona aria matendete choma munjire murie fry na mwakinya umuthi muthenya wa guku gwitu ndugetikire kuga ati we uriaga giki kana giki ukuria kiria we ukwenda ni twakiona anake agutinangia nyama nao nio aya makinyire tene reke matutinangirie nyama gwiciria riu marathondeka mitura uguo niguo mitura ithondekagwo no gukorwo we mwiroreri wi hau ndui guthondeka mitura thubu wi hau thubu uyu tukurara tunyuite ndina kanda yakwa ii hau iria irugaga mitura na ikinyire o gatene no mitura irathondeka u ni thubu ni rarora kana mitwe ni thondekete thubu mwega kinyukithania hamwe na ithue ndugetikire kwehera kurora maundu maya uria marathie na mbere mwiroreri wakwa ni twakinya haha riu iruga ritu na irio citu ni ciahia ni wakiona irio ciothe no urathie ukionagwo ni producer wakwa ni arathie agikuonagia irio ihana atia na ni ndirakiona irio ni njega pio irio cietiari kurio riu ona ndiraigua ta ingeiga maundu mothe thi nyambe ngirie ni turakiona matunda ma guku gwitu aria mwena wa diaspora aria mwe guku Kenya mwe karibu county 32 nigetha murie kindu murie hamwe na ithue mugithomaga igongona riri ria kuciara mwana na mburi rithiaga atia ndugetikire kwehera ni urakiona riu irio urakiona tuigite haria na thaburia ni iria cikuongererwo haha riria ici rithira ni wakiona waru tuthondekeirwo wega biu ni arugi aitu aya ni andu mathiete cukuru ni andu mathomete uhoro wa urugi
na tukuria indo njega muthenya wa umuthi. Mwiroreri we wi hau nduri uraria nyandikira namba yakwa iyo tuheanaga hau ni 0711230188 nigetha ukinye guku ngwirire niku na ni wakiona haha kila mundu no gwi serve nigetha tukinyirire igongona ritu ririkorwo riri igongona rigemu. Riu haha ni hindi turaria turenda turie nigetha rire turikara thi mwiroreri tukumenyithia atiriri maundu mahana atia, maundu meguikara atia, ni tutwarane hamwe. Ni njui gutiri undu guthuka, maundu mothe tukirikia megukorwo me mega. Reke twambe tuhe andu irio o kahora, ndukanoge. Ni uwi tukihe andu irio tutitengeraga, ndukahe mundu kiria atariaga, ndukamwikirire itunda riria atariaga. Uguo riu ni tunyitanire o hamwe. Na mwiroreri ndirakwiriria atiriri, wona ndathondeka iruga ria njahi riri oho, njahi ni ndirakwiririe ati kamundu ni goku na nigeguka, ni ngukwira nigetha uke uge ngemi ni undu wa njahi. No turaria ndugetikire guthiora mitambo yo, gitikire turie twi hamwe. Twarikia kuria riu ona ndirakiona andu ta makirie kunina nigetha tuikare tuone tugwika atia hau hangi. Twarana hamwe nani, na ndakwira unyandikire na witikire gushare na gusubscribe videos citu ni tondu no turathie, ni turorite no wetikira kwamba gushare gusubscribe ni njui ni tugukinya haria turenda tukinye ta family ya Ndari. No turathie na mbere. Ni wakiona andu hau matiraiga thani thi iciko no kuria na kuoya na maundu maria mangi, no turaria. Anake me hau, jeshi e hau, jeshi e hau ni hindi riu nayo irenda kuria, iria ikurugamirire guku uhoro-ini wa irio, iria yuma haria nginya uhoro wa guthondeka mitura, niyo i hau riu irakioya tu irio nigetha tuone guguikara atia. Irio ici hakuhi nawe ni uragiciona ni njega piu. Ici nyititwo ni mukuru, uyu niwe wanjiarire. Uguo riu reke tuone atiriri, jeshi ino yarikia kuria ri iguikara atia, na ni ndagikuonia iri o kuo. Twarana nanie, twarana hamwe na ithui turikie. Mwega
Wara. Nyau muthara paine uge ngatho ici ni ciakwa. Na ngatho twaruta kwĩ maũndũ Ngai ekaga. Nginya andũ arĩa arwaru Ngai nĩ ahonagia. Nĩ ũndũ wa ngatho citũ iria tũramũcokeria. No ũkinye handũ wone wahota gũtũra na mathĩna maingĩ mũno ma gwaku mũciĩ. Weruta kũtwara ngatho ciaku. Ngai ambĩrĩrie kũhehenja maroho macio marakũgia. Nĩ ũndũ ũcio tũtige kuona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ mũhũthũ. Rekei tuoe maũndũ atĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ wega nĩ gũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ona rĩu twĩ haha nĩ tondũ wa Wambũi. Rĩu no ngatho tũrakiuga nĩ wega. Ciana iroima cukuru itarĩ na ciana ingĩ. Tũtiĩ no ũcokia ngatho. Ini na mũndũ ũtangĩcokia ngatho rĩ nĩ wa mũhĩrĩga wa makoro. Tondũ ona ciana nĩ ciahĩtũka na itinagĩa mahu. Akaigua ũru. Aragire kũhana akwa nĩkĩ. Na akwa hatirĩ ũhĩtũkaga hau. Rĩu makoro macio matingĩtũteithia. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, akorwo gwaku kũrĩ ũndũ gwaikarire rĩ, kei gũikarĩrwo atĩa? Ngai nĩ agoka. Akorwo gwaku nĩ kwega rĩ, rekei gũthiĩ na mbere. Ithuĩ Ngai nĩ arĩtĩkaga maũndũ mega. Rĩu gĩikaro gĩkĩ tũrĩ. Tũkĩte haha nĩ tondũ wa Wambũi. Na Wambũi nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo. Rĩmwe twĩciragia ageni a gĩtĩo no MCA na MCB na acio. No Wambũi nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo mũno. Na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Ũcio maikaranĩtie nĩ bestie. Nĩ ndahĩtia gĩthũngũ kĩanyu. Nĩ bestie. Nĩ mũirĩtu ũrĩa mendaga mũno. Okire kũmũikaria na nĩgetha igongona rĩa Wambũi rĩgĩthiĩ na mbere. Igongona inene no kaũndũ kanini no nĩ gĩgũtũteithia nginya meciria-inĩ maitũ kũmenya nĩ kũ tumĩte na nĩ kũ tũrorete. Wetu ũrĩa wĩtagwo Mariega. Mariega rĩngĩ. Kwa marĩtwa nĩ Wanjirũ Veronica. Thank you. Andũ nĩ marutwo kwaria Gĩkũyũ. Ariko kwa marĩtwa. Kwa marĩtwa nĩ rĩu andũ nĩ mekũna ũndũ wa Gĩkũyũ. Mamenyage ũrĩa kũreka atĩa. Ũrĩa kũrathiĩ ona kwaria Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ at least. We ndũgĩtagwo Wambũi. Harĩ ũndũ. Rĩtwa rĩu rĩngĩ atĩa? Phyllis, rĩu rĩngĩ. Rĩu rĩngĩ. Mathira. Ĩni. Wa ũkĩgwa kadeo nĩ amenya gũtwarithia maũndũ na njĩra njega. Nĩ wao na nĩ wao na nĩ wao. Hau thutha ngĩkorwo hena itĩ no njĩrwo. Andũ arĩa maroka rĩ, hau thutha muone hena itĩ. Please. Andũ arĩa maroka muone itĩ na hau. Na njĩra itĩ rĩ, hena haha ũguo hena gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ na nĩgetha tũgĩũkage. Acio angĩ ndikwaria ũhoro wao thaa ici. Atĩrĩrĩ kanda citũ. Ngei kwĩhitha. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩhingũra. Ũkai na gũkũ. Ũkai. Just come along this way. Wikara atĩ hau mũtũ thimũ. Tuke na gũkũ. Ĩno nĩ kanda njega mũno ĩno. Ikarĩra higa harĩa. Harĩa hena stone. Andũ arĩa maikaraga na mahiga nĩ andũ a goro. Andũ a bata. Ũkana Mungu kuoka. Nĩgetha tuonane wega. Rĩu nginyagia twakinya nĩ ndĩrenda gwĩta pastor atũhoere nĩgetha tũhingũre mũcemanio ũyũ. Rĩu twĩneane mbere ya Ngai nake Ngai atũtungate. Amen. Na tondũ nĩ tũrenda kũinũka nĩ njũĩ ũguo tũtigũkua ihinda inene. Ona twambĩrĩria tũtigũkua ihinda inene tũgũkorwo na section igĩrĩ. Section ya mbere andũ arĩa marehete Wambũi nĩ megũka maneane Wambũi. Section ĩyo ĩngĩ andũ arĩa tũranengera Wambũi mamwamũke. Tũtirĩ na rũgano rũnene. Tũtiga Wambũi nĩ twamũneana na nĩ eka atĩa na nĩ amũkĩrwo kana nĩ atĩa. Andũ arĩa moimĩte mwena-inĩ wa Wambũi rĩ, mũngĩgũta mũtekwenda kũmũneana rĩ, no mũtũhe date ĩngĩ tondũ mũrĩre ũyũ ti wa itherũ. Mũngĩtũcenjeria date ithuĩ no gũka. Thikũ ici nĩ tũrenda gũcaria tũndũ tũgacogotha tũndũ nĩgetha honeke ndia. Okahora ona ngana ngũkũ nĩ ĩrakũrakaria mĩigĩrĩre kĩgenyo atĩ nĩ ĩrakũrumire hwaĩ nĩgetha ĩthĩnjwo. Tũke twĩke atĩa? Tũke tũrĩe. Na rĩu pastor. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas kama ni happy new year. Baba wangu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yeah. So, yangu ni kuwashukuru. Kisema tuweze kuomba pamoja. Tukishukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambapo umetuleta. Hebu kumbuka ni wangapi ambao wameenda tangu wakati tuliamka. Si ni wengi?
Tumempea Mungu nini? Asante. Hakuna tumempea, lakini chenye anahitaji ni shukrani. Roho ya shukrani tu peke yake. Naomba tusimame tu. Baba wetu na Mungu wetu, twaja mbele zako wakati huu tukiwa na jambo la kushukuru na kulimiti jina lako kwa upendo mkuu ambao umeweza kudhihirisha juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa sababu ya kikao hiki cha baba Wambui na mama Wambui na watoto wao na marafiki na majirani. Mungu wetu kwa sababu ya kutuita katika hiki kikao ili Bwana tukaweze kufurahia pamoja na jambo ambalo liko mbele zetu Bwana, tukijikabidhi mikononi mwako ili Bwana ukaweze kuifanikisha kati ya mpenzi yako ya Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu wa rehema. Wakati ambapo naelekea kuona mwisho wa mwaka huu wa 2022, twaomba tukishukuru kwa sababu ya umbali ambapo umetuleta. Tukiamini ya kwamba Bwana utaendelea kusimama nasi na zaidi Bwana kutufunika na damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu ya siku ambazo zimebakia, tuamini ya kwamba utatupea kuona mwisho wake Mungu wetu. Na ili Bwana tutakapoona tumekanyaga mwaka wa 2023, Mungu wetu kila mmoja wetu akiwa mzima, tutaendelea na kutukuza na kulinua jina lako. Uhimidiwe kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Naomba nawe tukiamini kwamba umesikia na utatenda mema. Mwisho wa kila jambo, sifa zote na shukrani zitaweza kukurudia ukiwa juu ya kiti chako cha enzi. Naomba nawe tukiamini kwamba umetusikia, na katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Asante. Kaundu ka mbere tugwika ti magongona turaruta. Kaundu kanini ka mbere tugwika, ndirenda gwita muthuri uyu ni ekurugama na muthuri uyu ni ekurugama nigetha mambe mathondeke ndugu. Mathondeka ndugu riu ni matuhingurira tuthi na mbere tondu aruti amarutanĩtie kũraihu mũno na rĩu marenda kuga ndugu yao ĩrĩ oho na ĩrĩ oho nĩ gũkorwo ĩ njega. Nĩndaga kĩhumo tondũ wahũra ndĩ na mbũri ngĩmũhaka nayo ũyũ nĩ wakwa ũngĩgathiĩ handũ harĩa na nĩ ũriganĩirwo nĩ mũtumia waku ndiariganagĩra no ũguo nĩ gathĩna agĩire rĩu aheaga gũka atĩrĩrĩ kanyamũ kanini gekĩrĩ ũrĩa kuona akugĩrĩrie kũmũhanda rĩu nduĩrĩtie kuma rũcinĩ kinya rĩu na ndarega gũthiĩ kũrĩa no kwata nĩekire wega mũno andũ akĩigua rĩu harĩa harĩ ũrĩa harĩ ũrĩa ũngĩonio no warĩ kana tũgũranaga nĩ kũmbana toguo tũngĩũguo tũgĩte Ngai agũteithie ũguo nĩekũnyumagaria tondũ na ndakenera kuona ituru ndagiuga ndauna ũyũ hakuhĩ kwa mũrĩa wake twacoka twaigana twacoka twekĩra mĩwani na noguo twĩkĩraga ũguo nyina wacikũ wakwa haha-rĩ nĩekũnyumagaria tondũ ndũngĩthi kũgongona maũndũ ũtarĩ na mũingĩ ndĩkarie tarĩ namba nĩna ũnyegoni rĩu nĩ ũkũnginyio haha-ĩ icoke ũthiĩ wake rahetwo wendie rĩu niĩ nĩndoka rĩu niĩ nĩndakinya na mbere itekĩte ũndũ nĩ ingĩgarũra hanini no ingĩamba mũthuri ũyũ tũcokie ndũgũ ĩrĩa ya tene ya tene tondũ nĩariga mwanake ũyũ ndĩtiguo mwanake ũyũ nĩ ndamũgũranĩire nĩ niĩ ndamũkĩrire indo ciake cio aoka ũguo na ndaithaga thiĩ acemereirio ngamũra niĩ ndĩ mwanake gũkĩra rĩu mwanake ũyũ nĩangenirie na nĩtwatwaranire na ũngĩkenda gũthiĩ na mũndũ thiĩ na mũndũ wahũra ũrĩa ũramenya no agũkinyie rũriĩ na no mũkarĩithie wega nĩ mũthuri mũrĩithi wega na nĩangenirie nĩndamũkinyũkithirie makinya marĩa magĩrĩire na mũndũ ũrĩa ũtangĩendire age mũhiki-rĩ arĩ niĩ rĩu agĩkorire ndereba ũyũ gũcora ona nĩ githĩ mũtuana kũrĩa njoreire arĩ mwĩra itoĩ gũcora rĩu ona nĩngũhota gũcora rĩu gwĩka ũguo-ĩ rĩu ndĩ haha njĩkaga maũndũ maita merĩ ĩmwe ĩtagwo human experience
aya kadi juu gĩthũngũ. Aya ĩyo ĩngĩ ĩtagwo biblical experience. Ĩrĩa ĩrathiĩ na Biblia kwĩna mũhunjia haha. Ĩrĩa ĩrathiĩ na human experience na ithuĩ twĩ haha na ndĩna athuri angĩ haha. Rĩu nĩ ũguo rĩ, nĩ twendaga gwĩka ũndũ practical. Na we ũthiaga ũkoya banga wĩna taĩri ũtige. Niĩ thomeire fitting icio ciothe tondũ nĩ ũkosaga blood poisoning. Thiĩ ũcarie kamũkonde ka ng'ombe, githĩ natural. Kaharũkio hau na kamũtĩ. Wagĩa banga ũgũtũrũtaga. Nĩ tũgerie gũthiĩ natural things nĩgetha tũtũngane na Ngai. Ũngĩgeka ũndũ ũtarĩ natural nĩ mũraraihanĩria na Ngai. Na hau Shaitani ahendete mũno nĩgetha agũthũkĩrie. Mũthuri, ndũkĩra. Wakĩona mũikire athiĩ gũgĩtigwo nao nawe ũkĩrĩ ũmwe gũkara. Na ndĩrona mũthuri ũngĩ harĩa. Nĩkũrũgama haha. Ndĩrona mũthuri ũngĩ harĩa. Ndikuoya na ndikuoya mũingĩ. Aca na ndikuoya bamĩrĩ. Ũrĩa arĩ mũthuri ndĩtwo mũthuri mũrata wakwa. Ũrĩa kana nĩ nĩreta. Ũnengĩkũgĩra. Aya nĩ ũguo. Mũgĩkũyũ acokagia ndũgũ nekaga magongona make na nyama ya gĩthũri na nĩ arakaragio nĩ mũndũ ũkũhĩtia ũrĩa marĩkania kamwaka warĩire gĩthũri ũkĩoya kĩgani. Mũthuri nĩ gũkũnjia ũcoke ũguo ndiendaga maũndũ maingĩ. Na nĩ nĩkwambĩrĩra twĩna mũthuri ũyũ ũkĩrĩmia ikai. Rĩu nĩ twacokanwo na mũthuri ũyũ na rĩu nĩ twagĩa ũrata. Angoraga ndĩmwetereire ona ageria gũthaithana kamũgaigĩre ya mbũri haha. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twaiguithanagia tũtiarĩ ũrata tondũ wakora mũndũ tarĩ kanyama gaka karĩ hau nĩ athuri acio metirwo na gatirĩ mehia gĩti nyama Mũtanyĩre maheo rũtha. Maheo rũtha no gũthiĩ na mbere. Rĩu rũmai kanyama kau. Santi. Gakai ndĩrĩcira ũngĩ mwarimũ na mũthuri nĩ akũrũma. Gaka gatikũrũmwo nĩ atumia ekũrũmwo nĩ athuri. Na maita mata rĩu mũthuri ndinoka mbara. Rĩu ndoka ũrata. Rĩu tũtirĩ mbara na mũthuri ũyũ. Rĩu tũrĩ ũrata na no tũthiĩ hamwe. No hĩndĩ ĩyo rĩ okaga hĩemete tondũ nĩ niĩ agĩkoraga. No rĩu githĩ tũtirĩ hamwe tũtiagĩcokanwo rĩu tũgũkena. Good. Wathiĩ nĩ ndeheria. Ici ingĩ no kũiga kũiga. Nĩ twarĩkia. Nyambe njeherie. Akĩnyita gĩtengĩka nĩ mũthuri mwandĩki. Haya. Rĩu kĩrorerei haha nĩ hingo tũrarĩkia ũhoro. Na haha ngĩrĩkia ũhoro rĩ harĩ na ũhoro wa bata mũno. Ndĩrenda kuona
gũcenjania haha nĩgetha tũingĩre he mũirĩtu ũyũ. Na mũirĩtu ũyũ rĩ, andũ no mecirie arĩa andũ mekũmarehe getha kũmũruta ũmũthĩ. Mũirĩtu ũyũ no age kũrehwo nĩ na ũnjũrie gĩtũmi na wothe. Yes. Eh? Oh, haya. Nishike tu. Haya. Mũirĩtu ũyũ rĩ, no age kũrehwo nĩ arĩa tondũ ena mũrehi. Na mũnyite wega mũno, mũirĩtu ũyũ ndamũneanire ngĩracĩrio. Nĩ anindi kũrehwo. Njĩrai wega ndikahĩtie. Mũirĩtu ũyũ ndingĩta andũ ao mamũrehe tondũ ndenengerie, na ndirikanaga ndamwĩrire nĩ ndakũnengere ũyũ na nĩ ndakũnengere gacaũ. Katiguo ndoigire? No ndĩgĩte mũndũ ũngĩ oke amũneane rĩa kerĩ. Icio ndakĩrĩkirie. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, nĩ mũhũri ndĩrenda. Arĩkia kũhũrĩrwo mũhũri rĩ, ndeto icio ndiarĩkania nacio. Ũguo rĩ, mbarĩ ya mwena ũyũ, mbarĩ ya matirarehe mũirĩtu ũyũ tondũ mũirĩtu ũyũ twakũneire no gĩthiĩ nake. Kĩrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda mũnyite, nĩ kũrĩ komũ wa ithe, komũ na kaigũ rĩ, nĩ kũrĩ komũ na kaigũ wa ithe. Nĩ amoĩ Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ? Nĩ ũraigua mũndũ ũretwo ũguo? Kwĩragwo komũ na kaigũ wa nyina. Nĩ kũrĩ komũ ka mũndũrũme gathiaga ũguo ingĩkĩgĩa mũhiki ũngĩ na handũ. Ĩndĩ kĩhikia atumia rĩ, no matiĩtagwo komũ na kaigũ, metagwo a ithe ũmwe. Nĩguo rĩu nĩho ndĩrakĩenda gũgĩũka nĩgetha hagĩrĩre. Rĩu ngwĩka ũguo ĩ, mũthuri ũyũ nĩ ekũnyitĩra kanyamũ ke haha nĩgetha ndehe mũirĩtu ũyũ rĩtwa-inĩ rĩa komũ na kaigũ wa nyina. Makoragwo mena ũ? Mena ithe. Njoke ndĩgĩcoke Bibilia-inĩ hau. Nĩguo atĩ ũyũ ekwĩrwo atĩrĩrĩ, pastor no gũkĩndekera ndĩgĩthiĩ ngĩkwĩtaga kũmwe. No ndikĩũĩ. Gwĩciria nĩ njĩkĩte theology 3/4 ya theology. Wathĩkĩre watho. Ndahĩtia. Ũthikĩrĩrie. Watho nguo. Nĩguo. Ũthikĩrĩrie watho ũcio mũno. Mũthuri arĩ ũndũ ũngĩ ithĩtwo watho. No ndũkanagerie ona mũthenya ũmwe gũthenga mataro-inĩ ma nyũkwa. Nĩguo nyina wa mũndũ atiga kũmũtara akuga. Na kĩrĩa gĩtũma wone arũme aingĩ makĩhũrĩka kwao mũciĩ nĩ ũndũ wa mataro macio. No mũthuri akũra rĩ, mataro to mangĩkĩhĩtana ũngĩkĩhĩtania gwaku rĩ, ũgĩte kĩmũndũ rĩ, ciana iria itiakĩigua mataro gũkũ nĩ gũkaga kĩmũndũ. Rĩu kĩmũndũ kĩu nĩkĩanyita thĩna. Rĩu reke njoke handũ hangĩ rĩu tũgũka. Ĩĩ kweli. Ndakinya rĩrĩ nĩgetha guoko gwakwa kũruta wĩra. Rĩu mũndũ nĩ akendaga gũkĩgĩa na guide. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ gũka handũ hangĩ. Rehere tũirĩtu. Mũndũ arĩaga nyama ya gũtũ nĩkĩ? Nyama ya gũtũ ĩrĩagwo mũremi. Sikiliza vizuri. Nyama ya gũtũ ĩrĩagwo nĩ mũirĩtu ahika na ahũrĩrwo kĩande ta ũyũ. Ũyũ nĩ mũhiku na akahũrwo kĩande. Na nĩho ndakĩrĩ. Ona mũndũ wakwa no aroka. Ndangĩrigana. Rĩu ndĩ mũciĩ. Nyama ĩyo ya gũtũ ĩrĩagwo nĩ mũirĩtu ahũrĩrwo kĩande agatinĩrio gũtũ tondũ nĩ ambĩrĩria kuma kanua
ngai timuneane na bwana tukana atumia hindi ungimuona irio meka ng'eiri ngai akorwo amombite wega marugarugaga wega ona nio good dancers nio mohaga matu wega nio haraka no arikia kwahurirwo kiande ri nyambiria gutonya nimukunjira atonyaga ni nyakinyua kana ni kiheti ni nyakinyua okay nyakinyua agĩũka na nigetha agĩe na gũtũri agatinyirio nyama ya gũtũ akĩrwo kĩumĩra kanĩgetha matu maku manyite wega nĩkĩo aheagwo nyama ĩyo ya gũtũ nigetha akĩgĩe na gũtũ gũkũ rĩ kwa nyama ĩno rĩ ti kwa maũndũ macio to ti mũirĩtu tũrahũthĩragia no nĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ekagathĩ arũga na kagathĩ gaka rĩ ekwendwo gũtũ kũu gũthiĩ he mũndũ ũmwe nĩgetha mathondeke ũrata rĩu mũthuri mũrata wakwa rĩ nyama ĩno ndikũhutia nyama ĩno gũtinio nĩ mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ nĩwe kũmũhe kanyama kanini nĩ piece na kanyama kau nĩgetha ndĩgatonye ta tũrandia mũirĩtu rĩ nĩ ũkũhe tũ sister twake tũtigake kũmĩtinia tarĩ mũirĩtu tũreka atĩ tũrendia no ũrie kĩũria atĩrĩrĩ mendwo magĩe matũ nĩkĩ woria SK na aya sorry ndinamwĩra rĩtwa rĩakwa nĩndiganĩirwo nĩguo niĩ njĩtagwo Sami Kinyanjui Mwaniki na gwitũ nĩ Elbagon na nĩ njĩtagwo SK tondũ kĩrĩtwa kĩu gĩothe nĩ kĩraihu nĩ ũguo na ndoya guoko na igũrũ roiga Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndahingia magongona ta macio 900 ma 89 ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kwendia tũirĩtu. Congratulations. Ekana kangi kawake gatiga tũtigũkĩhĩtania igongona mũthuri warĩkia gũtinia rĩ nĩ ngũheaga rũtha ũgaikara thĩ na niĩ ngacoka ho ngeheria kanyamũ gatangĩhutia kana handũ nĩgetha nguonie ũrĩa ũgwĩka ndũrĩa hangĩ karehe mũkonde gaka gakara ĩrĩ nĩ mũthuri twagĩrĩkia rĩ oke wĩkĩre mwana wake ndiho ndĩrakwĩra nĩ gaka karaithi mũico nĩ ũguo o nĩko kau tuoiga nĩ kaiganĩru kau nĩ kaiganĩru no tũgũkehereria haha ithe ti kahĩĩ ĩni tũgũkehereria haha nĩ muona twagekĩra kanua nĩ mũrona ndenda andũ mathibitishe wega nĩwona nyama yake nĩ tweheria nĩyo ĩyo tũcoke tũke kaya kairĩtu kau kairĩtu mũirĩtu we mwega habari ya wewe good no kahota kuoya na gatikue no ũyũ gekuoya kanini kula rĩu mũthuri ũkĩra igongona rĩaku nĩ rĩakinya nĩgetha rĩrĩ arĩkũ babu aya sawa mama rĩu gũtirĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wa andũ maciarirwo ona ũngĩcoka kũrĩa Bibilia-inĩ githĩ ndũrona mathiĩte gwetha kairĩtu na hau
no gukia kuhiaga kiruo miaka 7 keo ĩngĩ kacarĩtio kwao kwarĩ kwa mama hau nĩ wanyitithania mama haha he twana tũgwĩtaga mama ndigakĩe gũkĩambĩrĩria ndeto itarĩ kuo nĩ ũrĩkũ he mwana ũrĩ wona ũngĩenda gwĩta mama nĩ ũrĩkũ wagwĩtire mama ũyũ Wambui nĩ akĩrũgame Wambui nĩ muonanio nĩ mama wao Wambui kĩrũgame Wambui nĩ onanio ũyũ we nĩwe wĩtagwo ũyũ mama na nĩwe wĩtagwo ũyũ sister na nĩwe wĩtagwo ũrĩa brother na nĩ ũrona aciari aku rĩu kuma twatigana tondũ rĩngĩ no ũriganĩrwo rĩ ũcio no ate kamũthuri kau gakuhi ũguo na kamũthuri gathaka getagwo SK ũcio no wakonete rĩmwe tene nĩguo na tondũ nĩ wakonete ũguo tene rĩ no kũgakũneanire ndokahe mũthuri ũyũ nyone kana ũrĩa twarĩkanĩire nĩguo ekaga nĩgetha ndĩmũnengere mwana wake kĩbiũ nĩguo rĩu mũthuri rĩ haha nĩ ngũteithagia tondũ nĩ ũkũrĩkĩtie na ndĩrenda kanyamũ kanini mũno nyina wa ũrĩa kũgũrũ rĩ nĩ kũrarehe thĩna rĩu ndĩrenda wambe ũrutie haha ũnyonie sister nĩ sister yaku mamu yaku rĩu ndirona wega mĩwani ĩyo nĩ ĩratuĩkire ya nduma na kaburatha nĩ ũrakona kau nyitĩte ekũnyitĩte cikako hapo kaburatha cikarigua huku good rĩu ndakĩenda atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ kĩrĩko kĩrĩa twarĩire nake rĩ anjĩre atĩrĩrĩ mbere ya mama tondũ mama twarĩ nake ndinaheo mũirĩtu ũmwe ũrĩa tũrĩkanĩire nĩguo mwĩkire eha nĩ ndĩruha ndĩraheire njũngorobi nĩ ĩrahĩngĩcania haya anjĩre niĩ mũthuri ũyũ anjĩre kana gacaũ ndamũne nĩ kanenehire nĩgetha gacaũ ndĩkĩmũhe tondũ gatiagĩkuĩrĩire njĩra na gatuĩka gacaũ gake ka biũ rĩu mũthuri rĩ kwanyu nĩ kwarĩ andũ na nĩ kwarĩ mũirĩtu mũthaka ũhana ũngĩ wakwa ũgwĩtwo Jane ũhana mũirĩtu wakwa wĩho ũgwĩtwo Jane ana mũirĩtu wakwa mũirĩtu ũyũ andũ aya nĩ anyu nĩ ũgwĩtĩkĩrwo ũrũgame tu na nĩ mũnene kũrĩ niĩ no nĩ mwega ndĩrona niĩ ndĩrabĩtio handũ hothe nĩwonire gacaũ ndaneanĩte kwanyu nĩ mwakamũkĩrire wega rĩu ũka ũnyonie gacaũ konyone kana nĩ ũkoĩ nĩ gaka tiko ngũcarĩrie haha nĩ haraga tũcaũ kana gaka nĩ karĩa kaigana gaka nĩko kaneneire yarĩ kanene nĩko gaka kageithie nyone ũyũ nĩ akũrerire wega toria andũ anyu kana nĩ mamwĩtĩkĩrĩte nĩgetha ndĩmanye mwanjĩrire ũrĩa marenda nĩ mamwĩtĩkĩrĩte kĩhũrei makobi nyama yaku ũmũrũmie ũkũmũrũmia niĩ ũkũmũrũmia nyama ĩyo we kau kanini ndatinia mũrũmie rĩu ikara thĩ ũkũruta wĩra ũyũ ũrũmie baba wanyu ũnyonie baba wanyu ndũngĩambĩrĩra haha nĩ mũrona ũrĩa ndĩreka no ũnjũrie kĩũria kĩrĩa kĩagĩria ambĩrĩria harĩa tondũ mambanĩrĩirie nake niĩ ndĩrakumbũra ũrĩa ũhoro ũhana nĩguo wamũrũmia rũmia baba wanyu oya mbica wega makobi rĩu ndũngĩmũhutia handũ hangĩ
no ũnjũririe harĩa ũngĩmũhutia ũmwĩte dad na nĩ ekũrũgama na nĩ ũgũka hakuhĩ. Rũgama baba, reke mũirĩtu ũcio agũkuhĩrĩrie ũndũ ũngĩmwĩtigĩra tondũ nĩ wanyu, githĩ tiguo? Nawe nawe ndũngĩmwĩtigĩra tondũ wa kanyama kau amũrũmia rĩ, nĩ agũrwo na mbũri ona mũruna ye haha nĩ ndagũrwo. Rĩu ũgwĩka ũguo ũkũrũmia baba wanyu, wamũrũmia nĩ ũmũrũmĩtie, ũkũrũmia ũrĩa tondũ ũrĩa gĩakũregire, na rĩrĩa ndoiga mbarĩ ya ndĩmũtiranyita ndoiga mbarĩ ya ng'ania, ekwamba kũrũmio atarũmĩtie mamu wao tondũ tiga mwetĩkĩrire rĩ, kairĩtu gaka gatingĩrĩ kwanyu. Tiga ndetĩkĩrire kuna ritho ndĩmwenderie ng'ombe na gacaũ rĩ, tũtingĩrĩ orata, no nĩ ũrĩa twaciraga. Nyina wa ũrĩa he handũ tũrathiĩ nja, ndũrire gũkwĩra ũrũgame tondũ njĩrire ndute wĩra ũrĩa ndagĩruta nawe hamwe rĩ, ũkũnjũria atĩ ko takaneanĩte rĩrĩa nyambĩrĩrie gwĩtia mũthuri ũyũ indo, na ti wega. Ũguo ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Rĩu ũgwĩka ũguo we kanyama horũmia ũyũ, na nĩ mũkwaranĩria ũmwĩre kana nĩ ũmwendete. Ruma tu nĩ kĩndũ kĩnini, no nyama iria tũrĩaga na itirĩ na mehia. Pastor, he handũ tũrathiĩ nja wa kanitha kuya okay. Nĩ ũguo, thengiũ. Rĩu o ũguo rũngiĩ rĩ, ũrĩa rĩu nĩ ahurũka, o ũguo rũngiĩ ũria andũ arĩa kana nĩ makwenda ma ũkristo na maũndũ ma gũthiĩ tũgĩtĩaga aciari na tũgĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Twarana hamwe na ithuĩ, ndũgetĩkĩre gũthiora mĩtambo, ikara o hau nginya ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Winnie mũikari wa Ndung'u, tindia thayũ.